Nĩ igongona rĩa Mahoya kuririkana arutwo 11 a thukuru wa Kenyatta University aria makuireire mutino-ini wa barabara mwena wa Voi. Igongona riria rikurehete hamwe atongoria matiganite, aciari a arutwo aya, aciari a aria mari thibitari magithie na mbere na kurigitwo na aria mahonokire mutino-ini uyu. Umwe kwa umwe magithoma ndumiriri cia macakaya, family cia arutwo aria makuire, mothio mao mekũiyũrĩtwo nĩ kĩeha, makigweta arutwo aya tondũ marekuranĩte na kwĩrutĩra mathomo-inĩ mao, na aingĩ ao mararĩ a ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 20 nginyagia 21. Such high hopes in the vibrant fine girl you are turned up into, walking towards your dream with diligence and finesse. We are crushed as a family. Mommy is missing you, asking you why we had to take you to the university to meet your death. Mwaria thutha wa mwaria maugite thukuru uyu ni woro ni arutwo bata aria maratigarĩtie mwaka ũmwe matirihe mathomo mao megie ũrigitani, na rĩrĩ family cireharĩrĩria kũhurũkia ciana ciao. Kũrĩ na angĩ 47 aria magurarire aria marathie na mbere kwamũkĩra ũrigitani mathibitarĩ-inĩ matiganĩte. Vice Chancellor wa thukuru uyu Paul Wainaina akĩoria andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kĩmbeca. We still have 15 comrades who are recuperating in the hospitals. We also have those who survived, who are here with us. All need help. They need help to navigate. We share their dream of improving healthcare in Kenya. I know it's hard to picture that future right now, but we owe it to them to try. Akiruta ndumiriri yake ya macakaya, mutumia wa President Rachel Ruto ni orĩtie ariothe marahuthira barabara gukorwo na wuigiririki na ubacĩrĩri munene na makiria Matereba aria marakuwa arutwo. Oho ni acokirie heana uteithio wa ciringi milioni 2 uria gutumanĩtwo ni President Ruto. They were shining examples to their peers and the pride and joy of their families and communities. Some were the only hope their families had, as they had invested everything to ensure their children got a quality education. To now present a donation and contribution of 2 million Kenya shillings from our president to be able to support the families and the entire work that is ahead of us. Mwena-inĩ wake Minister wa Githomo Ezekiel Machogu ari na ndumiriri o ino ya wuigiririki mabarabara-ini kuona mĩingĩ ya mitino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka kwa wũingĩ ica ikuhĩ nĩ mitino ĩngĩgirĩrĩrio. When we investigate and get to know what really happened, we come to confirm that a number of these accidents can be avoided. Almost 50-60% of the accidents we have had in our roads are avoidable, and actually some of them are made because of human error. Angĩ megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo rũhonge-inĩ rwa mathomo ma ngathĩ ya igũrũ Beatrice Inyangala, Vice Chancellor wa tene wa university no Professor Mugenda, gatagatĩ ka angĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwĩrori.